Ila kwa mama maandiko methini wa Biblia ya Yohana. Nataka kusoma kitabu cha Yohana. Na ni maandiko tukioi. Maandiko tunayafahamu. No ni kwenda kwa Maria na njira ile akaje kuondeithia nayo. Tugenda Mungu atamsaidia. Na kega ile guturathi. Bwana atatubariki. Thini wa Yohana 4. Katika Yohana 4 mstari wa 24. Mstari wa 24. Yohana 4 verse 24. Yohana 4 mstari wa 24. Ngai ni roho, nao aria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Haya. Digo kuje na gigogo no le dia dogo mio na gigogo to ni gugwa. Ndio gusigwa to gikuyu-ini. Na gigogo lingine kira hata go style ya wega kaya na wani. God is spirit, and only by the power of His spirit can people worship Him as He really is. Mwana ninge ya roho yogo Amen. Gikuyu-ini kiroiga aria mamuhoyaga. Kuinasema wala anamuomba. Githugu kiroiga those who worship Him. Mwana ninge ya roho yogo wanamwabudu. Na Kigiriki likiwaga wanaomwabudu. Na uhoro ucio ni wa bata na ni wa goro muno. Mwathani aroho. Amen. Nikoretwo kana nindeigagia atiriri. Tulikuwa tunadhihirisha kwamba kugoca Ngai kana kuhoya Ngai kwa ma ni kuriku. Kusifu Mungu kumumba kwa kweli vipi? Mwathani aroho. Amen. Na rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũthiaga na mbere rũcinĩ gũkenaga mũno. Ndiko liko ndio spidi sana. Tondũ ũhoro wa ma rĩrĩa ũrario nĩ mũndũ. Kweli ni naongea na mtu. Ũkoragwo ũgĩte ngoro-inĩ yake. Inakuwa inatoka katika moyo wake. Tondũ nĩtũigire tukiuga atĩrĩrĩ. Tulisema ya kwamba ti kĩrĩa mũndũ arĩaga kĩmwĩkagĩra thahu. si kile kula kinamweka unajisi. No nĩ kĩrĩa mũndũ arutaga kuma ngoro-inĩ. Basi ni kile kinatoka katika moyo wa mtu. Ngoro-inĩ kũngĩkorwo kwĩna ũtarĩ na ũhoro wa ma rĩ. Kama hauna ukweli katika moyo wako, mũndũ no athie ciugo citarĩ cia ma. utaongea mambo basi ya kweli. Tondũ ngoro-inĩ yake nĩkuo kũhana. Sababu moyo wako uko vile. No mũndũ angĩkorwo aihũrĩtwo nĩ ma thĩinĩ wake, kama umejaa na ukweli ndani yako, nĩ arĩhotaga kwaria ma ĩyo na akamĩrũgamĩrĩra. utakuwa unaongea ile ukweli na kuisimamia. Na rĩu kĩrĩa gĩgũtũma ngene rũcinĩ tũkĩrwo tũrũgamĩrĩre ma rĩ. Alipokuwa anafurahia siku hapo wapiwa tusimamie ukweli. Nĩ kuonaga ona arĩa maraheo rũtha rwa kũgoca Ngai na kũhoya Ngai, wala mpe ruhusa ya kumuomba Mungu na kumsifu, nĩ arĩa metĩkĩrĩte kũrũgamĩrĩra ma thĩinĩ wa ngoro ciao. ni wale wakubali kusimamia ukweli ndani ya mioyo yao, nĩ arĩa metĩkĩrĩtie ngoro ciao ikorwo ciĩna ma kana ciĩna ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ wao. wale wakubali mioyo wao na habari njema ya kweli, na acio nĩo maraheo rũtha rwa kũhoya Ngai, wanapewa ruhusa ya kumuomba Mungu. na nĩho Mwathani Jesũ arĩirie mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũtumia waragĩrio. Ni Yesu aliongea juu na mwanamke huyu, akĩmwĩra atĩ Ngai nĩ arĩmathĩra arĩa marĩmũhoyaga na ma, akamwambia Mungu anatafuta watakao muomba kwa kweli na marĩmũhoyaga na ma na roho. watakao muomba kwa kweli na roho. Na rĩrĩa ndĩreciria ndĩronaga atĩ nake roho wa Ngai Alipoanza kuona kwamba roho wa Mungu ndangĩikara harĩa hatarĩ na ma, hawezi kukaa pale ambapo hapana ukweli. nĩgetha mũndũ atuĩke wa ma, Ili uwe mwenye haki, nĩ arabatarania roho wa Ngai amũteithie roho wa Mungu akusaidie na akorwo thĩinĩ wake, nawe ndani yako, nĩgetha mĩoyo ya Ngai ahote kũmĩrũgamĩrĩra. kweli ya Mungu isimamie. Rĩu nĩgũkĩonaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai ũrĩa tũkwĩraga ũhoro wake aragia ma na ndaretiga kũũragwo rĩ, Yule aliyeongea mambo ya kweli na hakuogopa kuuawa, roho wa Ngai nĩ wamũteithĩtie mũno, roho wa Mungu akamsaidia sana, tondũ nĩahotaga kũrũgamĩrĩra ma ĩyo ya Ngai. alisimamia kweli ya Mungu. Arĩ na nĩthe witũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Sisi leo katika nyumba ya Mungu, Na rĩrĩa Mwathani Jesũ aragĩria mũtumia ũyũ akorire gĩthima-inĩ kĩa Jakubu, wakati Yesu aliongea na yule mwanamke katika kisima ya Yakobo, tondũ nĩaiguire akĩheana ũhoro wa ng'ano atĩ nĩ mathiaga kũhoya irĩma-inĩ, aliwapea habari ya hadithi ya kutokwenda kuhubiri na tondũ kuomba mlimani. andĩki meciragĩrĩria atĩ kũworship Ngai kana kũhoya Ngai na ma, maybe it is about location. Kila nadhani katika hali fulani ama mahali Andũ fulani, meciria hinya ũndũ wa mũndũ gũkorwo handũ hana rĩ, gũgakorwo atĩ no oneke ta arahoya Ngai na ma. tukua pale fulani sipo unaomba Mungu wa kweli na roho. Ona rĩrĩa andũ marora kanitha ũrĩa tũrathithondeka na mũthenya wa ũmũthĩ ũkore matawa, ũndũ ũcio ũgatua atĩ maybe na ũndũ wa gũkorwo guo kũgemete, mũndũ ũcio ũrahoera Ngai rĩu no akorwo arahoya Ngai na ma na roho. Labda moyo wako unarembesha kanisa uone ya kwamba pale napo panapo na kweli. No nĩ atĩ nĩ kanitha wa Ngai, Lakini kanisa la Mungu, atĩ ũhoro wa ma wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ, habari ya kweli iko ndani ya moyo wa mtu. na kũu nĩkuo roho wa Ngai aikaraga kũrĩa kwĩna ma. Basi roho wako anakaa palipo na ukweli. Tondũ he maandĩko marĩte
thĩinĩ wa Efeso moigaga atĩ nyũmba ĩrĩa ĩtũrĩtwo nĩ Ngai ndangĩikara. Basi katika Efeso maandiko yanasema nyumba ambayo inaishi na yule nyoka Mungu akai pale. Ũguo nĩ kuuga atĩ kũrĩa Saitani ahetwo mweke, Kule sisi amepewa nafasi. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa Biblia moigaga atĩ nĩ ũira wa maheni. Katika Yohana ni baba uongo. Ngai ndangĩikara kuo. Mungu hawezi kaa pale. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha Kwa kanisa la Mungu leo, ũhoro wa mũndũ ũragoca Ngai na ma na roho-rĩ, anayemwabudu Mungu kwa kweli na roho, rĩrĩa akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? akajiuliza swali, mtu aina gani? Kũrĩ andũ maroraga ona mwĩhumbĩre wa mũndũ Wengine wanaangalia hata kuvaa kwa mtu, na mageciria na ũndũ wa mũndũ ũcio mwĩhumbĩte-rĩ, nadhani vile mtu amevaa no akorwo aihũrĩtwo nĩ ma na roho, anaweza kuwa amejaa na ukweli na roho. no tiguo kũrĩ andũ a Ngai. Sio hivyo watu wa Mungu. Ona angĩ nĩ maroraga na ũndũ wa ũrĩa mũndũ aikarĩte mũikarĩre wake wa kĩũmũndũ. Watu wanaangalia vile mtu anaishi katika maisha yake ya mwanadamu. Hihi no akorwo ena mbeca, Anaweza kuwa bado ana pesa, hihi no akorwo ena ũtonga, anaweza kuwa na utajiri. na andũ makegereria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ona rĩrĩa arahoya Ngai nĩ tũretĩkia atĩ Ngai hihi no amũigue. Basi wanadhania kwamba Mungu huyu anapoomba Mungu anaweza kumsikia. Ona rĩrĩa gũgĩthiĩ handũ agagĩcagũrwo akĩrwo atĩ we nĩwe ũkũhonia, Na hata anapochaguliwa mtu wewe utaomba. tondũ twamũrora na outlook yake tũrona atĩ mũndũ ũcio taihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai nama. Wanaona nje amejaa na roho wa Mungu na kweli. No arĩa rĩngĩ ritũ nĩ ndĩrateithagio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ wa mũndũ, Najua ni zajio la Mungu kweli uko ndani ya mtu. na mũndũ nĩwe mwene mũira, kana mũndũ nĩwe mũira wa me wĩ ngoro-inĩ yake, Na wewe ndio mshuhuda ukuu ulio ndani ya moyo wako. tondũ nĩwe wĩkuga ngoro-inĩ yake atĩ kana ũhoro ũrĩa aragia nĩ ũhoro wa ma, Katika moyo wako unajua kwamba unaongea mambo ya kweli. ũrĩkaga maũndũ make kana nĩ amekaga na njĩra ya ma na ya kĩhoto, Kama unafanya mambo ya njia ya kweli na haki. nĩgetha agĩe na rũtha rwa gũkorwo agĩtĩkĩrio kiuge mũgoci Ngai na mũhoi. Ili ya mtu kumsifu Mungu na kumwabudu. Rĩu ndĩrahinyĩrĩria ngũria atĩrĩrĩ, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, Akawa waza na kufikiria siku ya leo. tondũ nĩ andũ maragoca Ngai na marahoya Ngai, Sababu kuna watu wanaomba Mungu na wanamwabudu Mungu. ngoro-inĩ ciao-rĩ, Katika mioyo yao nĩ kũrĩ na maũndũ mahithĩtwo matarĩ ma, kuna mambo na vitu sio kweli. kwĩ na maũndũ mekagwo matarĩ ma, Mambo yanafanya sio kweli. na tũgakora nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio Nakuta kuna watu aina hiyo. atĩ no tũmahe mweke Naweza kuwapa nafasi. mbere na tũtue nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ a ma, Tuone ni watu wa Mungu na ni wa kweli. no tũhoro mĩkĩre yao ya maũndũ na ũrĩa maikaraga-rĩ, Tutenda kwao kwa mambo na roho mũthemba agakorwo nĩ aramaruta makoneka matirĩ na ma ngoro-inĩ ciao. roho anaondoa mambo yanayosiwana na ukweli. Mwathani Ngai arohe ũgooci. Amen. Nĩ tondũ ratiri ya ma ya gũthima nĩ ngoro ya mũndũ, Natija ya kweli ya vitu ni moyo wa mtu. nĩguo mũini wa rwĩmbo oigaga wona waga kwĩrigwo. Mwimbaji anasema ya kwamba usipokukosa usingizi. Rĩu rĩrĩa yũragia kĩũria atĩrĩrĩ, Najiuliza ya kwamba tondũ nĩ tũhoyaga Ngai na nĩ tũgocaga Ngai, namuomba Mungu na kumwimbia, ũndũ ũcio nĩtũrĩkaga kuma ngoro-inĩ, unafanya kutoka katika moyo tũihũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma ijawa na ukweli, na tũihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, ijawa na roho wa Mungu. tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai arenda na atĩ andũ acio nĩo Ngai aracaria, Basi hiyo Mungu anataka watu wao, Mungu anawatafuta. andũ arĩa marereria ũhoro wa ma wa ngoro ciao, Akao nena ukweli wa moyo wao. na acio nĩo Ngai arenda, Hao ndio Mungu anatafuta. nĩgetha mamũtungatagĩre na mamũrutagĩre magongona. Wamtumikie na kumtolea dhabihu. Mũthenya wa ũmũthĩ Siku ya leo nĩ ndĩratuĩkaga challenge nĩ kiugo kĩa Ngai basi alikuwa neno la Mungu namnenea, atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maragoca Ngai, na watu wengi wanamsifu Mungu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararutĩra Ngai magongona, wanamtolea Mungu dhabihu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marahoya Ngai, wengi wanaomba, na tũkĩmona na maitho ma andũ-rĩ, napoona katika macho ya mwanadamu tũrathiĩ tũreciria atĩ nĩo mahetwo rũtha kana nĩ andũ metĩkĩrĩkĩte, tunaona kama wamekubalika ama wamepewa ruhusa, no nĩrateithagio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndararora appearance ya mũndũ, lakini Bwana akamsaidia Mungu angalifu kwa nyuso. na nĩkĩo tũrirwo rũcinĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 11 tũthoma gũiga tũkuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndaratua ciira na ũndũ wa njukũ Kabla ulisomewa katika Isaia 11 mstari wa 3, ona kana wa kũigua ndeto, kusikiza maneno. tondũ Ngai nĩahotaga gũthoma ngoro cia andũ. Mungu anachunguza moyo wa mtu, Mũndũ na mwarũ wa ithe witũ tondũ wĩ kanitha-inĩ wa Ngai, sababu katika kanisa la Mungu ndiĩ nĩ mũhunjia kana ũrĩa ũngĩ mũhunjia no ũremwo nĩ gũthoma ngoro yake, mhubiri anaweza kosa kusoma moyo wake, ona we no ũremwo nĩ gũthoma ngoro yako, anaweza kosa kusoma moyo wake. no nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe tũtangĩhota kũhitha maũndũ marĩa tũigaga ngoro-inĩ citũ, Kuna mtu ambaye tukapiga mambo ambayo katika mioyo yetu na ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake. tunanena mambo, Tũkoiga atĩrĩ aramatha andũ arĩa maihũrĩtwo nĩ ma tunasema anatafuta wanao ukweli, na arĩa maihũrĩtwo nĩ roho mũtheru, wamejaa na roho wa Mungu, acio nĩo Ngai arenda nĩgetha mamũtungatagĩre na mamũgocage. wamsifu na wamtumikie.